Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kiromita 22 ĩtuĩkĩte ruo kũrĩ aikari a Gatũndũ ya rũgongo amu ndĩragereka, makĩria rĩrĩ mbura nene ĩthiĩte na mbere kuura, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o yothe matũũra-inĩ maya. Angĩrora bara ĩno kuma kanda komũ ĩna icigo cigana ũna citangĩthiĩka, anake nĩo metagĩrĩra ngari barabara nĩgetha macikwamũre, na ona inyuĩ mũraira mũthenya wa ũmũthĩ nĩ muona ngari igĩkwamũrwo, tondũ ngari ĩtangĩkorwo hihi nĩ ngari iria ndungu, ĩ ngari iria ndungu cithiaga na andũ arĩa anene, icio nocio ngari iria cirutaga njĩra ĩno. Ĩno nĩ ĩtũtũkĩtie mĩnyamarĩko mĩingĩ, ta cũthĩrĩria haha wona ĩgeraga gwakwa nja ngari nduthi nja igathiĩ ũguo ikoimĩrĩra harĩa rũgũrũ atĩ nĩho he gacĩra, nĩ ũtukũ na mũthenya ta mĩaka ikũmi ndũrĩte na thĩna haha wa ngari wa bara ĩno. Aikari aya marũrũnganĩte na kũhinga barabara ĩno magĩtetia thirikari na atongoria ao nĩ kwaga kũmathikĩrĩria thengia yao gũkorwo magĩteta kwa ihinda iraya. Barabara ĩno yatuĩkire campaign tondũ o mũjumbe oka barabara na ndĩgũthondekwo, o mũjumbe oka, rĩu nĩ mĩaka ĩtano yathira, tũkoria atĩrĩrĩ, ithuĩ twariganĩire kaĩ tũrĩ aũ? Nĩ tũkoretwo tũkĩgera mathĩna maingĩ mũno na mathĩna mangĩ ona tũtangĩhota gũtarĩria mũno tondũ nĩ tũrigĩtwo karĩ atĩa twekire. Wa mbere nĩ atĩ barabara itũ ĩno nĩ yagĩire na marima mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro wa gũkorwo tũgĩthurana mĩaka mĩingĩ ĩhatũkĩte na na nĩ na atongoria nĩ makoretwo magĩũka na magatwaithia maũndũ maingĩ mũno. Aikari aya arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi, maugĩte magetha mao marathũkĩra mĩgũnda-inĩ kuona barabara ya gũcitwara thoko ndĩragereka. Tũrarĩ na mũcemanio na haha rũgũrũ ũrehetwo nĩ ma director tũramera gũkũ gũtirĩ ngari ĩgakwama tũtindĩke ona tũkũbanga ciumia igĩrĩ tũthiĩ hathara kuma gũkũ kuma haha kĩanda kinya mũtitũ na gũtirĩ wĩra tũkũruta. Aikari aya rĩu mahoete thirikari ya Kenya Kwanza kwarĩrĩria thĩna ũyũ na kũmateithia. Hoya maũndũ mangĩgarũrũka no tũigue wega nĩgetha tũgĩtige ona gwĩconoka mũno tondũ hingo ciothe tũiguaga o tũgĩcinwo nĩ gambuti magũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago.